Kanitha nĩ tũgũthiĩ kwambĩrĩria gĩthomo gitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Tũrũgame na igũrũ ithuothe nĩgetha tũthiĩ tũkambĩrĩria gĩthomo. Na nĩ tũngĩũria arĩa maikarĩte kũraihu mũno metĩkĩre gũthiĩ itĩ cia mbere nĩgetha arĩa megũka macereirwo moke itĩ cio cia thutha. Rekei tũihũrie ciikũ mbere tafadhali. Twĩtĩkĩre gũthiĩ itĩ cio cia mbere nĩgetha megũka macereirwo moke tũkĩina rwĩmbo rũrũ. Na tũkũmwĩra inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni mũthenya wa Kiumia gĩkĩ ya mweri 10 mweri wa 8. Tũkwambĩrĩria kũina rwĩmbo tũtongoretio nĩ kwaya. Nĩ tũinĩre Mwathani. Nĩ tũinĩre Mwathani amu nĩwe mũtugi tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. nowe wiki mũnene nĩainĩrwo nĩ andũ othe tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Wone nowe Mwathani towe watũmbire thĩ tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Indo ciothe imuoya nĩwe mũtũria wacio tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Harĩ igwata iguire andũ ake a tene tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ithuĩ na ithuĩ twathĩna nĩegũtũiguĩra tha tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Koguo nĩtũmũinĩre na ngoro ikenete tondũ ũtugi wake nĩ wa tene na tene. Ũtugi waku Ngai nĩ wa tene na tene. Nĩ tũkwenda gũgũtĩĩa mũno nĩ ũndũ wa gũtũhe mũthenya wa ũmũthĩ tũke thĩinĩ wa nyũmba ĩtanĩtio rĩĩtwa rĩaku. Nĩ twakũhoya Mwathani ũtũtongorie thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ gitũ gĩa Gĩkũyũ. Na twahoya kĩrathimo gĩaku Ngai igũrũ ya ũmwe witũ. Hingũra matũ maitũ ma mwĩrĩ na ma ngoro nĩ maigue wega waku. Tũkĩnyitanĩra maũndũ marĩa mothe tũgwĩka twĩgũcokeria ngatho tũkĩamũkĩra metha theru. Ona tũkĩgĩa na indo citũ nĩ ũndũ wa ũtungata waku na tũkĩigua kiugo gĩaku. Mwathani ũtugi ũcio nĩguo twahoya. Gĩtũtongorie rĩu nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ngwenda kũmũnyita ũgeni inyuothe mũkĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno na inyuĩ arĩa guothe harĩa mũngĩkorwo mũkĩrĩ mũgĩtuona nĩgetha Ngai amũrathime agĩtũrathima hamwe na inyuĩ. Tũgĩthiĩ na mbere na gĩthomo gitũ thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai aromũhe wega wake. Tũikare thĩ tũhoe. Ithe witũ igũrũ rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo ũthamaki waku ũũke ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ tũhe mũthĩ cia ũtũiga na ũtwereire mehia maitũ arĩa matwĩhagĩra ũgatwĩmage na ũtũhonokie ũũru-inĩ. Amen. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andũ othe nĩ hingũre kũrĩ we na momeria mao mothe nĩ mamenyetwo nĩwe. Ningĩ gũtirĩ maũndũ ma hitho ũtoĩ. Theria meciria ma ngoro citũ nĩ ũndũ wa gwĩkĩra waku mũtheru thĩinĩ wacio nĩgetha tũkwendage kũna tũgoca rĩĩtwa rĩaku rĩamwe twatwa nĩ gwĩka nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ.
koigua mathani nayo kamahingia nigukirite maki mothe naguo wendani ugakira igongona nacio tha igatoria cira wa Ngai nawe ndugetigire na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ ndukarekie igai rĩtabuthaga ndukanegoce na hinya wa mwĩrĩ na ndugakenio nĩ thũmbĩ ya thĩ wahinya igũrũ thũmbĩ ĩyo nĩ koma na igai wayo gatuĩka nduma nawe na ndukamakio nĩ hinya wa thĩ ndukarekie igai rĩtabuthaga. Gũthoma maathani na njĩra nguhĩ na ithuĩ tũgũcokia twa nĩ gũcokia mwathani tũiguĩre tha na wandĩke maathani maya mothe ngoni twagũthaitha. Na mwandĩki marũa mwe nĩ okire ho akĩigua magĩcira na amenya atĩ nĩ acokia ũhoro wega akĩmũũria atĩrĩ nĩ rĩathani rĩrĩkũ rĩ mbere ya marĩa mangĩ mothe. Nake Jesũ agĩcokia akĩmwĩra atĩrĩ rĩrĩa rĩ mbere nĩ rĩrĩ igua Israeli mwathani Ngai witũ-rĩ mwathani no ũmwe nawe enda mwathani Ngai waku na ngoro yaku yothe na muoyo waku wothe na gwĩciria gwaku guothe na hinya waku wothe. Na rĩrĩa kerĩ nĩ rĩrĩ rĩa kerĩ nĩ rĩrĩ enda mũndũ ũrĩa ũngĩ o ta ũrĩa wendete we mwene. Gũtirĩ rĩathani rĩngĩ rĩnene kũrĩ maya. Mwathani na wandĩke maathani mothe ngoro-inĩ citu twagũthaitha. Hingo njega ya kũhoya rĩrĩa njaragia na Ngai nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha kiumia wa inana thutha wa ũtatũ. Kei tũhoe. Ngai we gũikaria gwaku kũrĩa gũtangĩagwo gwa gwathaga maũndũ marĩa mothe me igũrũ na thĩ twagũthaitha ũtũrehere maũndũ marĩa mothe mangĩtwĩka ũru na ũtwehererie maũndũ marĩa mangĩtwagĩrĩra nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya. Amen. Kiugo gĩaku Ngai gĩtũũraga na hinya nĩkĩo gĩtongoragia arĩa metĩkĩtie. Nĩtũgũthoma waraka kuma ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio mũrango ũcio wetatũ. Kũguũrĩrio mũrango wa ithatũ. Tũkwambĩrĩria gũthoma mũhari-inĩ wa mũgwanja. Nake mũraika ũrĩa ũrĩ Filadelfia mwandĩkĩre atĩrĩ ũguo nĩguo oiga ũrĩa mũtheru o ũrĩa wama o ũrĩa wĩna kĩhingũro kĩrĩa kĩa Daudi ũrĩa ũhingũraga na gũkaga wa gũkahinga ningĩ akahinga na gũkaga ũngĩhingũra. Atĩrĩrĩ nĩnjũĩ ciĩko ciaku, atĩrĩrĩ nĩnjĩkĩrĩte mũrango mũhingũre mbere yaku
utari ungihota kuhinga ni njui wina hinya hanini na ni utuire umenyereire uge wakwa na ndoigana gukana ritwa riakwa atiriri ni ngukuhe amwe aria a thunagogi ya shaitani aria moigaga ni Ayahudi na tio ni kuhenania mahenanagia atiri ni ngatuma moke mainamirire mbere ya maguru-ini maku na mamenye atiri ati nie ni ngwendete tondu we ni utuire umenyereire uge uria wakwa wa ukiririria ri nie na nie nega guikeria ihinda riria ria kugerio riria rigoka mabururi mothe rigerie aria matuire guku thi ni nguka onarua gwatagiria maundu maria winamo mundu ona uriku ndakanae guthie na thumbi yaku uria wagutorania ri ni ngamutua gituge kia hekaru ya Ngai wakwa ndari hingo agacoka kuma kuo ona ri ni ngamwandika ritwa ria Ngai wakwa ona ritwa ria itura ria Ngai wakwa nikuo Jerusalemu iria njeru iria yumaga iguru kwi Ngai wakwa ona ndimwandike ritwa riakwa mwene riria rieru uria uri gutu ni akeigue uria roho arera makanitha giki nikio kiugo kia Mwathani. Yende wapi injili yo yende mbe yende wapi injili ya Yesu yende mbele yende wapi injili yo yende mbele yende wapi injili ya Yesu yende mbele ndio maana nasema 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 ndio maana nasema yende ndio maana nasema yende mbele ndio maana nasema yende mbele moto nasema yende mbele ndio maana nasema yende mbele. Uhoro mwega twaria wandikirwo ni mundu wa mutheru wetagwo Mathayo murango ucio wa 14 tugithoma kamwari ka 22 uhoro ria mwega twaria wandikirwo ni mundu uria wetagwo Mathayo murango ucio wa 14 kamwari ga thiini ka 22 ici nicio ciugo cia Mwathani. Na hindi ĩyo akĩhatĩrĩria arutwo ake mahaica marikabu mathiĩ mũrĩmo mbere yake mũira we oigĩre kĩrĩndĩ ũhoro. Narĩkia kugĩra kĩrĩndĩ ũhoro akĩambata kĩrĩma-inĩ agĩthiĩ handũ wiki akahoe. Na gũgĩtuĩka atĩrĩ arĩ o kũu wiki. Nayo marikabu hĩndĩ ĩyo yarĩ gatagatĩ-inĩ ka iria ĩkĩnyarirĩka nĩ makũmbĩ ma maaĩ tondũ rũhuho nĩ rwarĩkĩtie kũmĩtindĩka. Na ta thaa 9 cia ũtukũ agĩthiĩ kũrĩo agĩkinyaga maaĩ igũrũ. Na arutwo ake mamuona agĩthiĩ agĩkinyaga maaĩ igũrũ makĩmaka makiuga atĩrĩ nĩ ngoma makĩaga kũgĩa na guoya. Nake hĩndĩ ĩyo Jesũ akĩmera makirĩrie akĩmera atĩrĩ ũmĩrĩria nĩ niĩ tiga gwĩtigĩra. Nake Petero akĩmũcokeria akĩmwĩra Mwathani akorwo nĩ werĩ njĩra njũke harĩ we ngĩkinyaga maaĩ igũrũ. Nake akĩmwĩra ũka. Nake Petero akiuma marikabu-inĩ akĩhoroka iria-inĩ agĩthiĩ kinya maaĩ igũrũ akinye harĩ Jesũ. No na rũhuho agĩtigĩra akĩambĩrĩria kũhorokera maaĩ-inĩ akĩaya kũgwa. Nake akiuga Mwathani honokia. Na hĩndĩ ĩyo Jesũ agĩtambũrũkia guoko gwake akĩmwĩra we wĩtĩkĩtio hanini wathangania nĩkĩ. Nao makĩhaica marikabu rũhuho rũgĩtuĩka. Na arĩa marĩ marikabu thĩinĩ makĩmũtũrĩria andũ makiuga ti itherũ we nĩwe mũrũ wa Ngai. Nao maringa iria-inĩ magĩkinya thĩ o bũrũri-inĩ wa Genesanate. Na rĩrĩa andũ akuo mamenyire makĩrekania
andũ othe a ikundi ciothe makarehe andũ ao othe arĩa marĩ arwaru, nao makĩmũthaitha atĩ marekwo mahutie o ciohe cia nguo cia ndigi cia nguo ciake, na arĩa othe mahutirie icũrĩ icio makĩhona. Ici nĩ ciugo cia injiri, na injiri no irathiĩ na mbere. Mũtharaba-inĩ wa Mũkũri ni mũrũ wa Ngai, haleluya, mũrũ wa Ngai, Mũkũri wakwa, akĩhonokia mũnye ũcio mũrũ wa Ngai. Tũnyitane ciugo cia wĩtĩkio wa nĩkĩa tũkiuga nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe ithe mwene hinya wothe, mũũmbi wa igũrũ na thĩ, wa indo ciothe cionekana iria itonekaga, na ngetĩkĩra Mwathani Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai, ũrĩa waciarirwo nĩ wa mũmwe, wacionire mbere ya mĩrĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciana ti kũmbwo ombirwo, ningĩ mũthemba wake na ithe mũthemba ũmwe kũna, na indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ andũ a thĩ nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciara mũirĩtu etagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩamba mũtĩ igũrũ nĩ rwĩtũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka twakwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na waikare guoko nĩ ũkorwo kwa Ngai ithe witũ, nake nĩ agacoka na acithia memwe na makuĩte. Ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũkatholiki ũheani wayo umĩte kũrĩ ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na ithe witũ na Mũriũ tu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha mũkatholiki na nĩ ũmwe na watũmwo, na ngetĩkia ũbatithio ũmwe wa kweheria mehia, ngetĩkĩtie kũriũka kwa akuũ na wa muoyo ndagĩgoka. Amen. Nĩ ũndũ ũcio andũ akwa thĩinĩ wa Mwathani, rĩu gĩtũmage ũtheru wanyu ũtherere andũ othe, nĩguo monage ciĩko cianyu njega, nao magocage Ngai ithe witũ ũrĩ igũrũ. Nĩ ũndũ ũcio tigai kwĩigĩra ũtonga gũkũ thĩ, kũrĩa indo iria nĩ tũnyamũ ta mũthũa na irotaga, na kũrĩa ici matũrĩkagia makaiya, no rĩrĩ mwĩigĩre ũtonga igũrũ kũrĩa indo itarĩagwo nĩ tũnyamũ ta mũthũa ona iria itarotaga, na kũrĩa ici matatũrĩkagia makaiya. Kahinda gaka tũrũgamĩte ũguo kiundi gĩa kũgoca Mwathani, matongori kũgoca Mwathani, na tũmũinĩre Mwathani na mũgambo mũnene na mũgambo mwega, na twĩitũrũre mbere ya Ngai tũkĩharagĩria gũcokeria Ngai ngatho. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Salimia huyo mwingine umwambie kuwa na furaha katika nyumba ya Bwana. Weregea na gĩkeno wĩ nyumba ya Ngai. Amen. Hĩndĩ ya kũgoca Mwathani, kũgoca Mwathani tondũ nĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ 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 mwega. Tondũ wĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Tondũ wĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega. Ngai ũrĩ mwega, Ngai ũrĩ mwega.
Ngai Ngai uria turaga ithuothe turi a Ngai atenena bũrũri-inĩ wa Ngai Ngai uria turaga ciana citũ nĩ cia Ngai Ngai uria turaga ni tũrũge tũrĩ a Ngai Ngai uria turaga tũraina tũrĩ a Ngai atenena tũrĩ a Ngai wa igũrũ makofi ya juu kwa Yesu. Gathereria mwathani na rohe na ngemi. Hallelujah. Aria arwaru riu ni moige, aria thĩni riu ni moige, aria marũndĩtwo moige, niĩ rĩrĩa methĩna ta marũge, niĩ tondũ nĩ Jehova moige aria thĩni rĩu nĩ moige aria marũndĩtwo moige niĩ rĩrĩa methĩna ta marũga tondũ nĩ Jehova ithuĩ tũtitũragio nĩ
makofi na shangwe na vigeregere. Tumwambie Bwana ni asante. Twere Mwathani ni wega, ni haria tukinyitie. Twere Mwathani ni agereire ni mawiko make. Twere Mwathani ni thengio ni ithu atigitwe ta matigari ma mweri wa kanana. Ngai witũ we mwega, Ngai tiga ni utugi waku utukinyitie omothe tungiakwire tene. Wewe Ngai twaiga ni wagereire miturire-ini itu, ni wagereire, ni wagereire Mwathani, ni wagereire, ni wagereire Mwathani, Ngai ni wagereire, ni wagereire Mwathani, ni wagereire, ni wagereire Mwathani, Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, Ngai gũtirĩ mũnene, gũtirĩ mũnene tawe, gũtirĩ mũnene, gũtirĩ mũnene tawe, Ngai twakwambararia, twakwambararia Mwathani, twakwambararia, twakwambararia Mwathani, Ngai twaiga we mwega, twaiga we mwega Mwathani, twaiga we mwega, twaiga we mwega Mwathani, Ngai twakunenehia, twakunenehia Mwathani, twakunenehia, twakunenehia Mwathani, Ngai kumonogoci, kumonogoci nĩ ciaku, kumonogoci Ngai, kumonogoci nĩ ciaku, Ngai kumonogoci, kumonogoci nĩ ciaku, kumonogoci. Igua nĩ ũrambararia Mwathani thĩinĩ waku, igua nĩ ũrera Mwathani nĩ agereire mũtũũrĩre-inĩ waku. Jehova gũtirĩ ũngĩ wagereire tiga we, Jehova gũtirĩ ũngĩ mũtheru tiga we, we nĩwe Ngai witũ mũthamaki wa thamaki. We give you praise, we give you glory, Heavenly Father. Thank you Lord for your goodness. Nĩ wega Mwathani nĩ wĩhokeku waku, we ũtuĩkĩte mwĩhokeku Mwathani mĩeri mũgwanja, na rĩu ũgatũkinyia mweri wa kanana. Rĩĩtwa rĩaku Mwathani rĩrogocwo, we nĩwe Ngai ira ũmũthĩ na tene na tene. We give you praise, Heavenly Father. Nĩ tũrakwambararia Mwathani, nĩ tũragũtũũgĩria Jehova, nĩ tũraiga we ũrĩ mwega, rĩrĩa tũkinyĩtie mũthenya wa ũmũthĩ, rĩrĩa tũtuĩte matigari marĩa me muoyo. Rĩĩtwa rĩaku Jehova rĩrogocwo, nĩ ũtugi waku ũtũkinyĩrĩire Jehova, nĩ wega waku Ngai wa matu-inĩ wa igũrũ ritũ. Nĩkĩo tũragũthathaiya rũciinĩ rwa ũmũthĩ, tũraiga we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ tawe. Amũkĩra ũgooci Jehova, amũkĩra gĩtĩo Ngai wa matu-inĩ, rĩrĩa tũtuĩte matigari ma gũkorwo tũrĩ muoyo Mwathani. Amũkĩra ngatho nĩ tha ciaku, amũkĩra ũgooci nĩ ũtugi waku. Ngai tũrakũnenehia nĩ ũrĩa wĩ mwega, tũraiga gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe. Nĩ thengio nĩ ũtugi waku Mwathani, nĩ thengio nĩ tha ciaku Jehova, nĩ thengio nĩ wendo waku Ngai wa Isiraeli. Lord, we worship your holy name. Ti kwagĩrĩra gwitũ Mwathani, ti kwagĩrĩra no nĩ gũikarwo hakuhĩ nĩwe, nĩ gũikarwo hakuhĩ nĩ rĩĩtwa rĩaku Jehova. Tũragũtĩĩa Ngai wa matu-inĩ, tũrakũnenehia Jehova, tũkaiga we wĩ mwega. Thank you dear Lord. Thank you Heavenly Father. Lord, we give you glory. Lord, we give you honor. We give you praise. We give you glory dear Lord. Rekei tũnyitanĩre hamwe. Thank you Lord. Mwathani
thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo nĩ twakwambararia na twagũtĩĩa nĩ wega nĩ ũndũ wa gũtũhe mweke ũyũ wa kũgomana thĩinĩ wa nyũmba yaku nĩgetha twambararie rĩĩtwa rĩaku na tũkũgoce. Ngai mwene hinya wothe nĩ twagũthaitha kũngĩkorwo kwĩna ũndũ Ngai mwene hinya wothe gatagatĩ-inĩ gaitũ ũngĩtũma wage gũtũigua ithe witũ nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũrekera. Tũthambie oro rĩngĩ na thakame ya Jesũ Kristo nĩgetha igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra Ngai mwene hinya wothe rĩgĩe na mũtararĩko mwega maniũrũ-inĩ maku Mwathani, nawe ũtuĩke wa gũtũrathima. Nĩ wega ithe witũ twĩna wĩtĩkio Ngai mwene hinya witũ atĩ matũ maku matirĩ njika, ona guoko gwaku ti kuonju atĩ no kwage gũtũkinyĩra gũtũhonokia, no ũratũririkania mehia maitũ Mwathani, nĩmo matũmaga tũrehanĩrĩrie hamwe nawe. No mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ Ngai nĩ twakũũria ũrotũrekera mehia macio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Rĩu nĩ twagĩkwambararia na twagũtĩĩa, nĩ tũrakena ũhako waku wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ngai mwene hinya wothe nĩ thengio tondũ hena ũndũ ũreka mwerũ gatagatĩ-inĩ gaitũ. Arĩa Mwathani marwarĩte Ngai wa kĩrĩkanĩro nĩ ũramahonia. Arĩa Mwathani makũhoete nĩ ũndũ wa maũndũ mangĩ matiganĩte Mwathani ũramatuĩka wa kũmaririkana nĩ ũndũ wa ũgoci wa rĩĩtwa rĩaku. Ũrotuĩka wa gwĩka ũguo Ngai mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩĩtwa Jesũ Kristo. Maũndũ marĩa mothe Mwathani matũkĩrĩire tũkaga gũkorwo tũgĩtorania Ngai mwene hinya wothe, nĩ twagũthaitha rĩu ũtwĩkĩre hinya mwerũ nĩgetha tũtuĩke wa gũtoria wa gũtorania thĩinĩ wa rũgendo rũrũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũkwenda kũneana bũrũri witũ moko-inĩ maku nĩgetha ũtuĩke wa kũũrathima, ũrotuĩka wa kũũtheremia Mwathani. Kũrĩa Mwathani Ngai wa kĩrĩkanĩro tũngĩkorwo tũtegũthiũrũra kwagĩrĩire, nĩ twagũthaitha ũtuĩke wa gũtũrekera. Twagũthaitha Ngai mwene hinya wothe ũtuĩke wa gũteithia kũnyitanĩra hamwe andũ othe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, nĩgetha Ngai wa kĩrĩkanĩro ũtuĩke wa gũtũtwarithia mbere. Thengio nĩ ũndũ wa ikonomĩ ya Kenya Mwathani, twamĩarĩria rĩu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo, kũrĩa ĩtangĩkorwo ĩgĩthiĩ wega ĩtuĩke ya kwarahũka rĩu na nĩgetha ĩtuĩke ya gũthiĩ ũrĩa kwagĩrĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Atongoria aitũ Mwathani twamaneana moko-inĩ maku nĩgetha ũtuĩke wa kũmarathima, nĩgetha ũtuĩke Mwathani wa kũmahe ũũgĩ waku atĩ magĩtũtongoria Ngai mwene hinya wothe, matũtongorie na njĩra iria ciagĩrĩire, matũtongorie thĩinĩ wa gũtherema thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe nĩ tuokĩrĩra shaitani mũũru ũrĩa ũratũma andũ aitũ makue thĩinĩ wa mĩtino ya barabara thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Barabara citũ Mwathani twaciarĩria thakame ya gatũrũme nĩgetha ikorwo ciĩtherie, nĩgetha kwage mĩtino rĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mwene hinya wothe nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩkĩra ũguo. Ngai mwene hinya wothe twaneana kanitha waku mũtheru moko-inĩ maku, ũngĩrotuĩka wa gũtithania na rũra rũmwe Ngai mwene hinya wothe. Rĩrĩa tũkũhunjia kiugo gĩaku Ngai mwene hinya wothe, tũhunjie wendo waku, tũhunjie thayũ waku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ wega Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ wa tungatĩri othe Mwathani twamatega moko-inĩ maku nĩgetha ũthiĩ na mbere ũkĩmekaga wega, nĩgetha ũthiĩ na mbere Mwathani ũkĩmaitagĩrĩria wega waku wa igũrũ, nĩgetha rĩrĩa rĩothe marĩthiaga Mwathani mũgũnda-inĩ waku kũruta wĩra ũrĩa ũmahete we mwene, Ngai mwene hinya ũtuĩke wa kũmarathimaga, ũmathiage mbere Ngai mwene hinya wothe, ũrwage mbara ciao thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Ngai mwene hinya wothe na especially our area dean Mwathani twamũkomitu moko-inĩ maku nĩgetha ũmwĩkage wega na ũmũitĩrĩre maguta maku Ngai oro rĩngĩ Mwathani, nĩgetha Ngai wa kĩrĩkanĩro gũtungatĩre ona makĩria ũrĩa gũtungatĩire thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Na tũgĩcoka gũikara thĩ Ngai nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Ngai, reke kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro citũ ona arĩa othe megũtwĩrorera Ngai mwene hinya wothe mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ, reke Mwathani mahingũre ngoro ciao na reke kiugo gĩaku kĩgĩe na handũ thĩinĩ wa ngoro ciao
na reke Mwathani Ngai witũ ũroruta wĩra ũrĩa wowe mwenyewe ũngĩruta thĩinĩ wa ngoro ciao. Arĩa morĩtwo nĩ hinya Mwathani ũromekĩra hinya, arĩa arwaru Mwathani ũromahonia, arĩa Ngai wa kĩrĩkanĩro matarĩ na kĩĩrĩgĩrĩro Ngai ũromahe kĩĩrĩgĩrĩro hĩndĩ ĩngĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thengiũ Ngai mwene hinya wothe nĩ ũndũ ũgoci wothe nĩwe ũgũcokerera, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo twahoya na twĩtĩkia, amen. Kanitha ithuothe tuge amen. Wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũiguage ndĩngĩhota ũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩndakũhoya tũmage wende mũno na kũiguage. Ũmũthĩ nĩ kiumia gitũ gĩa kerĩ kĩa mweri kĩrĩa tũcokagĩria Ngai ngatho, twĩharĩ gũcokeria Ngai ngatho. Rekei tũhoe. Ngai nĩ twagũtĩĩa nĩ ũndũ wĩ mwega na wĩ mũtugi, na thengiũ Ngai tondũ nĩ wokinyanagĩria mahinda. Twambanĩrĩria nawe mwaka wa 2025 Januari, ũgĩtirikana kiugo gĩaku kĩrĩa waririkanire Elija okĩre arĩa na nyuĩ tondũ rũgendo nĩ rũraihu. Nĩ tũkoragwo gũcokeria ngatho tondũ watwana ithuĩ Januari, watwana ithuĩ February, watwana ithuĩ March, April, May, June and July. Na rĩu twaingĩra mweri wa kanana. Ti atĩ Ngai nĩ gũkoretwo maũndũ mothe mega no ũkoretwo maritũ, no gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mau mothe Ngai nĩ ũtũhotithĩtie ona gũtũma tũkorwo twĩho mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩraga wĩko waku na wega waku. Na nĩkĩo tũkũrũgama na ciugo ciaku iria Mwathani ciario nĩ ndungata yaku Musa mahĩndĩ ĩrĩa Mwathani wamahotanĩire kuma bũrũri-inĩ ũcio wa Misiri, na Mwathani moka iria-inĩ itune gũgĩtuma njĩra, na thutha makĩona mbũtũ ya Firaũni na ciana icio igĩteta. No kĩra Musa rũgama wone ũrĩa ngũgwĩkĩra, no gĩtuma njĩra maĩ-inĩ na ũrũndũ wa njũru ũrĩa Musa aigĩrĩire, na ciana cia Isiraeli igĩkĩra mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wa iria, no nao andũ a Misiri makĩninwo. Ngai tũtiagĩte kuona guoko gwaku ũgĩtũrũĩrĩra, na nĩkĩo rwĩmbo rũrũ rwainirwo nĩ Musa Mwathani thĩinĩ wa Thama 15 rũrotuĩka hinya witũ mũthenya wa ũmũthĩ, rũtuĩke rwa gũtũma atĩ ona rĩu tũgũcokeria ngatho rũcinĩ rwa ũmũthĩ, rĩĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩkumio nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Tondũ Musa oigire atĩrĩrĩ, na andũ acio thutha wa hĩndĩ ĩyo kũringio iria-inĩ ituturu nĩ makiuga atĩrĩrĩ, Jehova nĩwe hinya wakwa, nĩwe ndĩrĩkayagĩra, nowe wiki ũrahonokirie. Ũcio nowe Ngai wakwa, nĩwe ndĩrĩrahaga. Ũcio nĩwe Ngai wakwa, nĩwe ndĩrĩrahaga. Mwathani ogĩtũteithia ciugo icio cia Musa na andũ a Isiraeli, tũgĩũka gũcokia ngatho. Ngai ũcio atũrathime, tũmenye atĩ nĩ Ngai ũtũrũĩrĩire na nĩ Ngai mũnene. Tũgũikara thĩ, tũkwanjĩra twanjagia kuma harĩa thutha, tũgoka mũndũ agĩikagia bahasha yake agaturia maru haha tũkahoya, na tũthi tũkĩinaga ikangene hinya nĩ ũndũ wa mathaa. Yathira nĩ ũgatũrora, twanjĩri mwena ũrĩa mũrori wa Isiraeli, ndũrĩ wahĩtwo nĩ toro, twagũkaĩire ũgĩtũigua, ũgĩgĩtwĩka oro wega, amũkĩra ngatho citũ, nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, ndingĩhota gũtarĩria Baba, ndingĩhota gũtarĩria, nĩ wĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria, nĩ wĩkĩte magegania, waigire
ya thina yathira ni ugaturora murori wa Isiraeli Baba ndure wahĩtwo nĩ toro twagukaĩirwo gĩtũigua ũgĩgĩtwĩkoro wega amũkĩra ngatho citũ nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria Baba ndingĩhota gũtarĩria Jesu ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania ndingĩhota gũtarĩria nĩwĩkĩte magegania Mwathani nĩwĩkĩte magegania maingĩ na manene tũtangĩhota gũtarĩria thĩinĩ wa mĩtũrĩre witũ mweri ũcio wothe ũthirĩte nĩ ũndũ nĩ ũkoretwo harĩ hamwe na ithuĩ ũgatũgitĩra ũgatũrathima ũgatũhonia mĩrimũ itũ ona mũthamaki ũgakorwo tũnyitĩrĩire maũndũ maingĩ maritũ thĩ wa kĩrĩkanĩro ciugo cia kanua citingĩigana cia gũkwĩra nĩ thengio no twende kwambararia rĩtwa rĩaku mũthamaki mwega tũkwĩre nĩ wega na tũkwĩre nĩ thengio nĩ tondũ nĩ tuonete ũgĩtũrathima ithe wa kĩrĩkanĩro na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ tuoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩaragia maũndũ mega kĩaragia maũndũ manene mũthamaki mwega twĩkwĩra thengio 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 na tũkwĩre ithe wa kĩrĩkanĩro wona watũhingũrĩra mũrango tũrĩa ũratũheana maandĩko maku na wathi na mbere na ũtũnyitĩrĩra ithe wa kĩrĩkanĩro tũtiriganagĩrwo nĩ gũka kĩgongo-inĩ gĩaku na gũgũcokeria ngatho rathima andũ aya ithe wa kĩrĩkanĩro nĩ twakũhoya magitĩre na thakame ya Jesu Kristo meke maũndũ mega na mweri ũyũ ũngĩ mũthamaki mwega tũgĩũka kiumia gĩa kerĩ nĩ tũkaririkana gũka handũ ha gũkwĩra nĩ thengio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo tũrahoya na tũgetĩkia Newe gagai newe gagai newe gagai newe gagai newe gagai newe gagai newe Mwathani nĩ twagũtĩĩa na twagũcokeria ngatho nĩ ũndũ nĩ ũtwaranĩte na ithuĩ mweri wathira
Ngai ithe witũ nĩ wega tondũ mwaka wa 2025 nĩ mwaka witũ wa gũkũrio nĩwe Ngai na nĩ ũtũkũrĩtie. Nĩ mwaka Ngai ithe witũ wa kwambarĩrĩrio mawĩra maitũ na nĩ ũtwambararĩirie Jehova. Rĩu rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ twagĩthengerera kĩgongona tondũ Mũrungu mwega nĩ ũkenagio nĩ ngoro ĩrĩa ĩcokagia ngatho. Na rĩu ndungata ici ciaku Mwathani cioka ciendeire Ngai na toguo Petero akũririe njũke angĩkorwo nĩwe Mwathani nake agĩũka na kũrĩ we nĩguo aratwĩra Ngai ithe witũ tũke na kũrĩ we tũke tũgũcokerie ngatho. Thank you Mwathani tondũ nĩ tũiyũirwo nĩ ũtugi waku na wega waku Mwathani na gũkwĩhoka. Na rĩu twathengerera kĩgongona-inĩ gĩkĩ tũrĩ na ngatho tũkiugaga we Ngai na gũtirĩ ũngĩ. Gĩtwambararie rĩu Mwathani, gĩtũkũrie rĩu Ngai ithe witũ mawĩra-inĩ maitũ, tũkũrie ngoro citũ Mwathani nĩgetha tũthiĩ tũgĩkaga wega na nĩgetha tũhote gũtungatĩra andũ arĩa angĩ, tũhote gũtungatĩra mĩciĩ itũ, tũtungatĩre kanitha waku na bũrũri na nĩgetha tũrũgamie wega. Twagĩgũcokeria ngatho Mwathani tũkiugaga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Amũkĩra ndungata ici ciaku iturĩtie kĩgongona-inĩ igĩkwĩra nĩ wega Mwathani. Ngai ithe witũ maririkane na iririkana rĩa mwanya, gĩtwarane nao Ngai ithe witũ mweri ũgũthira kinyo wa kenda ũgakinya ũrĩ hamwe nao, makũrie rĩu Ngai ithe witũ na mũno thĩinĩ wa ngoro ciao na bungũro Mwathani thiĩ ũkĩmahingũragĩra njĩra ciothe wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho. Amen. Mwathani aromũrathima mũgĩikara thĩ, arĩa matokĩte moke gũcoka yaha wandirikanĩire uga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndarĩkanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega ndingĩriganĩrwo gũcoka haha wandirikanĩire kuga nĩ wega Imanueli wa Ngai nĩ ũndirikanĩte nĩkĩo nĩ ndacoka kuga nĩ wega mathaithana marĩa ndanathaithana ũkĩenda ũnyonie kĩmenyithia gĩaku we ndũrĩ waroria ũthiũ na kũngĩ koguo ndianatuĩka kĩriga harĩ we. Ndungata ici ciaku Mwathani cioka kĩgongona-inĩ kĩaragia maũndũ mega gũgũcokeria ngatho. Nĩ twagũthaitha Ngai mwene hinya wothe wĩtĩkĩre kwamũkĩra igongona rĩrĩ megũkũrehera rĩa gũgũcokeria ngatho nĩgetha nawe ũtuĩke wa kũmarathima. Na maandĩko maku maratũririkania atĩ ũmwe nowe wokire gũcokia ngatho nake agĩtuĩka wa kũhonio. Aya nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra Mwathani gũka gũgũcokeria ngatho, ũroririkana bamĩrĩ ciao, ũroririkana mawĩra mao, ũroririkana kĩrĩa gĩothe gĩtanĩtio hamwe nao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, na nĩgetha rĩngĩ magĩũka Mwathani moke mena ũira mwerũ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Arĩa othe megũkĩte marũgame na igũrũ. Mũndũ wothe woka haha kĩgongona kũrehe gĩcunjĩ gĩake ngatho arũgame na igũrũ. Tiga warĩ mwena wakwo kĩndũ wĩrĩra thũ cia ngoro yakwa nĩ cingĩahotire. Tiga wanjaragĩrio kanjĩra ndatĩrĩ mothe mekĩkaga nĩguo nyone wega igũrũ rĩa maũndũ mothe we Ngai wĩkaga magegania ũiyũrĩte hinya na nĩkĩo ngoro yakwa ĩiyũire gĩkeno nĩ kũmenya ndĩ nawe wĩ mũndũ Mwathani Ngai ithe witũ mwene hinya wothe, we nĩwe ũkoretwo wĩ mũtũrũĩrĩri
na nikio ndungata ici ciaku ciothe cioka na iheo ici Mwathani nĩ ũndũ Ngai ithe witũ nĩ ũmarũĩrĩire no kamahe indo cia gũkwĩra nĩ thengio. Gũtirĩ kĩndũ kĩiganĩte Mwathani gĩa gũkwĩra nĩ thengio tiga ngoro hehenjeku. Wĩtĩkĩre kwamũkĩra indo ici igĩthiĩ ũtungata kanitha ona kũrĩa kũngĩ gĩcitũma, nĩgetha igatũme ngumo yaku ĩnenehe kũndũ guothe, na guoko guothe gwatambũrũka ũkuongerere ingĩ nyingĩ, nĩgetha hĩndĩ ĩyo ĩngĩ Mwathani wamakinyĩria mũndũ akagĩa kĩndũ kĩnene ya gũka gũkwĩra nĩ thengio nĩ ũndũ wa mawĩko maku. Gĩcirathime no marathime nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ. Arĩa matanahota ona gũka ona inyuĩ rũgamai, ona mũndũ inyuothe rũgamai, inyuothe rũgamai, ona mũndũ ũtanahota ndoima na kĩndũ ndanoka rũgama na igũrũ. Mũndũ ũtanoka haha tondũ ndanahota ndoima na kĩndũ ona akĩarũgame na igũrũ. Ndigwĩhoka nĩ kũrĩ mũndũ gũkorwo aikarĩte thĩ tiga mũndũ mũrwaru. Mwathani, ithuĩ tũtigaine tiga nĩ wega waku. Ona Mwathani Ngai, indo iria twĩ nacio ti citũ nĩwe ũtũheaga, na nĩkĩo Ngai tũciamũraga Ngai tũgacirehe ũtungata-inĩ waku. Na kĩrĩa gĩkoragwo kĩ mbere Ngai nĩ kũhotha ngoro citũ kũrĩ we, nĩgetha Ngai we Ngai mũtũtũria muoyo ũkene nĩ ithuĩ. Na nĩkĩo twaririkana mũndũ wothe wĩ nyũmba ĩno ĩtanĩtio nawe mũthenya wa ũmũthĩ. Woka ha kĩgongona-inĩ gĩkĩ na kĩndũ gĩa kũruta, na ũrĩa ũtanoka Ngai ithe witũ wa igũrũ, wĩtĩkĩre Mwathani kwamũkĩra ngoro citũ ikorutĩre mũtararĩko mwega na ũgũkinya kũrĩ we wa wĩhokeku toguo ũratũririkania Jehova. Na nĩgetha Ngai ũtwĩke maũndũ manene Ngai, tũkiumagara tũgĩcoka tuonage wega waku na riri waku. Na makĩria rĩu mweri wa kanana twaũneana moko-inĩ maku. Ti-itherũ kwĩna maũndũ maingĩ tũkũigua toguo twahoya mĩtino ya barabara, mĩaki Ngai, na mamĩrimũ yũkĩte na ũtunyani mũingĩ. No Ngai nĩ twahoya Ngai gatagatĩ-inĩ gaitũ kũgitĩrwo kwĩ maũndũ mau mothe, nĩgetha Mwathani tũtũrĩkie mweri wa kanana na tũgatonya mweri wa kenda na Ngai ũngĩgatũcokia haha ithuothe twĩna gĩkeno no tũrathimĩte. Ngai tũgakwĩra nĩ wega, gĩtue moko-inĩ maku ũtũrathime, na kĩrathimo kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩtwagũtĩĩa Mwathani, nĩtwagũtĩĩa Mwathani, twoiga wĩ mwega, Mwathani mwega, twoiga wĩ mwega. Arĩa mena gĩcunjĩ gĩa 10 na mbeca cia pila kana bahaci cia pila ũkai. Mũndũ wothe na gĩcunjĩ gĩa 10, mũndũ na pila yake tafadhali ũkai. Na tũtigage gwĩkururia nĩ tũrete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩngũra magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra, nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩngũra magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra, nĩnyonete ũrĩa Ngai wĩkaga arĩa othe makwĩhokete na manĩngũra magegania na tha ciaku. Thengio Ngai ũrotũgĩra. Rekei tũhoe. Indo ciothe njega Mwathani ciumaga kũrĩ we, na Ngai nĩ woheaga mũndũ kũringana na ũrĩa wonete kwagĩrĩire. No arĩkia kũhe mũndũ nĩ mwathaga atĩ gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩaku gĩcokio nyũmba-inĩ yaku, nĩgetha nyũmba yaku ĩgĩe na mũthithũ, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩkumio, nawe ũtuĩke wa kũhingũra ndirica cia na igũrũ na weheri ciana angĩ. Kũrĩ aya moka Ngai tondũ nĩ ũmahete na nĩ mamũra gĩcunjĩ kĩu gĩa 10, twahoya ũkĩrathime gĩthiĩ wĩra-inĩ waku thĩinĩ wa kanitha ũyũ na kũrĩa kũngĩ ũngĩgĩtũma, nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩkĩrwo na rĩkumio. Nao Ngai andũ aya moka na gĩcunjĩ gĩa 10
Ngai umahingurire nigetha mone ingi nyingi nigetha hindi ĩngĩ Mwathani magoka na nyingi ta ũrĩa marathimĩte monete wega waku. Kũrĩ moka haha Mwathani na gĩcunjĩ kĩa ũkũria wa kanitha ũyũ wa gĩtugĩ, o mũndũ nĩena gĩtugĩ kĩrĩa athurĩte nigetha Mwathani matanya maitũ ma mwaka ũyũ wa 2025 gũthiũrũrũkia kanitha ũyũ na rũgiri, gwĩkĩra sola ona gwĩkĩra kabro Mwathani gũkinyanĩre nĩ ũndũ wa iheo ici. Nacio itugĩ icio Mwathani Ngai irotuĩka ũteithio kũrĩ o mũndũ gĩtugĩ kĩrĩa oete, na nigetha Ngai kĩmwake thĩinĩ wa wĩtĩkio wake, na nigetha arũgame waku. Na rĩu indo ici ciothe Mwathani twaciamũkĩra nigetha igĩthiĩ ũtungata-inĩ waku Mwathani ũgocwo na ũkumio, na nĩtwacirathima na iria ingĩ matiga Mwathani ũcirathime, na nigetha Mwathani nacio cigitĩre, na nigetha monage cia kũruika mawĩra mao nacio ũtungata waku, na twakĩrathima mawĩra mao marĩa mothe marutaga thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Gĩthiĩ mũgĩikagie indo cianyu. Ngai wa arĩa me muoyo, thikĩrĩria wĩ igũrũ, Roho agĩgũkaĩra nĩ ũndũ wa thĩna na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige tũtongorie Mwathani nĩguo tũgakorwo hamwe na Iburahĩmu gĩkuũ-inĩ rĩa muoyo, na tondũ rĩ mũnene Ngai wakwa na ningĩ ũrĩ mũigua tha, ndũgatũtige. Tũrie kwaya moke magoce Ngai na rwĩmbo.
Asanteni, wapigieni makofi. Asante sana wanakwaya wetu, Mungu awabariki. Secretary, please, announcements briefly and welcoming us. Bwana asifiwe. Mwathani witũ agocwo. Ni nĩ rũcinĩ rwega. Twĩna ngatho mũno nĩ ũndũ wa kĩheo kĩa muoyo nĩ Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere tũkwenda kũmũnyita ũgeni rũcinĩ rũrũ rwega. Rũrũ twĩna kĩheo kĩa muoyo na ũgima wa mwĩrĩ. Tũgakĩra Mwathani Ngai ũcio arogocwo amũkĩre ngumo ona riri ona kũgocwo guothe. Tukenda kumunyita ũgeni handũ-inĩ ha our vice chairman Bwana Shudi, handũ-inĩ ha our area dean Mũtungatĩri Reverend Captain Kinyanjui na our lay leaders, ningĩ ona athuri a kanitha ndĩmũnyite ũgeni rũcinĩ rũrũ rwega. Inyuĩ tũkire Ngai atũkinyithia magũrũ maitũ gũkũ kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na arĩa maratwĩrorera online ũmũthĩ twĩna ageni maratwĩrorera kana mokire gũtuoya Ainoro. Ningĩ ona arĩa matwĩroragĩra kũgerera mũtambo wa Facebook, ithuothe njoe mweke ũndĩ mũnyite ũgeni thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Tũgĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha wa St Andrews and Joanna, mũigue mwĩ karibu. Na nĩ ũndũ wacio mekũnene kanitha wa ACK St Andrews and Joanna twĩ gũkũ itũra rĩa Ndenderũ, magoma-inĩ ma barabara ya kuma mwena wa Wangigĩ, harĩa cemanĩirie na mũndũ ũngiuma Rwaka kana ũkorwo umĩte Limuru mwena wa St Paul's University, hau macemanĩrio ma njĩra. Haha nĩho kĩgongona gĩkĩ gĩa ACK St Andrews Ndenderũ nĩho tũkoragwo, nĩho tũragocera Mwathani ũmũthĩ. Mũgĩtwĩrorera live mũigue mwĩ karibu thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ. Twakinyia hau no twende kũmenya kana hihi twĩna ageni matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ tũtathomaga nao. Ageni arĩa mangĩkorwo matũcereire mũthenya wa ũmũthĩ, kana hihi mũndũ ũterĩga gũthoma na ithuĩ, hekuoneka hatirĩ na mũndũ ta ũcio. Ni thank you nĩ ũndũ wa ũguo tũkĩte, koguo mwĩ karibu sana. Tũgĩthiĩ na mbere, no maũndũ manini marĩa me mbere itũ nĩ atĩ tũgĩthiĩ na mbere mweri-inĩ ũyũ wa kanana ũrĩa tũratongorio nĩ theme ĩrĩa rauga ũhoro wa mũrango mũhingũre, atĩ mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũũhinga. Tũgĩtĩkĩre gũthiĩ na mbere maũndũ maitũ. Wa mbere kuma metha-inĩ ya mũtungatĩri witũ nĩ gũcokia ngatho nyingĩ mũno nĩ ũndũ ũrĩa mũkoretwo mũkĩoya pillar kana gĩtugĩ gĩa kũnyitĩrĩra projects iria twĩ nacio arĩ rũthingo rũrũ tũrathiĩ tũgĩthondekaga nĩ ũndũ wa security na kwĩharĩria nĩ ũndũ wa gwĩkĩra kabro, ona ningĩ nĩ ũndũ wa power backup rĩrĩa ihinda rĩu rĩrĩkinya. Thank you so much. Nĩwe ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere na gũcokia kandi ĩyo, na arĩa mateyandĩkithĩtie please nĩ tũrorio tũthiĩ na mbere na kwĩyandĩkithia o tũgĩcokagia. Ũndũ ũcio ũngĩ, harĩ na ciana iria ciĩtagwo cikoragwo na special needs kana ciana hihi ciĩna mawathe. Ũngĩkorwo nĩ wĩ mwana ta ũcio arĩ mwana wa akristiano aitũ, no ũke na wandĩkithie gũkũ wabici-inĩ ya mũtungatĩri kana wandĩkithie kũgerera Benson. Benson nĩwe mũnene wa department ya ciana, nĩguo ciana icio cirũmbũiyo na njĩra njega na marĩbangĩrwo kĩrathi kĩao mathomithagio me kĩrathi hamwe. Koguo please akristiano tonoti hau nĩ ũndũ wa ciana icio cia special. Ũndũ ũcio ũngĩ, tũramenyithio ũhoro wa andũ arĩa marauga kĩrathi gĩa kũigĩrĩrwo moko. Tũkamenyithio ũmũthĩ mathaa ma thaa 8 nĩguo gũkorwo na rehearsal gũkũ kanitha-inĩ nĩ ũndũ wa acio marauga kĩrathi kĩa moko. Koguo aciari mũngĩigua ciana cigũcoka kanitha-inĩ gũkĩrĩ na ũhoro ũcio wa rehearsal mathaa ma thaa 8. Na tũkamenyithio naguo mũthenya wa kiumia kĩa mweri 24 o mweri ũyũ wa kanana, kiumia kĩa mweri 24,
aria maraigirirwo moko na aciari ao na arugamiriri. Aria maraigirirwo moko na aciari undu mwe na arugamiriri ni gugakorwo na service na igakorwo guku mathaa ma thaa 8. Undu ucio ungi naguo nakio kiigiriro kia moko gigakorwo kuo mweri 6 September, ni mweri 6 wa kenda, na gigakorwo guku gwitu kanitha-ini kiri kia dinari. Nituracoka tukamenyithio gikundi kia praise and worship nao ni magakorwo na muthenya wao, ni muthenya wa kiumia kia mwisho wa mweri uyu wa kanana, mweri 31, na magagitumenyithia ati ni magakorwo na theme color black and red. Praise and worship muthenya wanyu ni mweri ucio 31st August, theme color ni black and red. Ningi nao turamenyithio a Kristiano ugikorwo wi hau wi mu member wa kanitha uyu, hihi nduri wa mukirwo officially ni mutungatiri, hihi no wende gucokio giathi kana utungata o wothe ungienda kugerera athuri a kanitha, wi karibu sana. Hihi twarikia service kana ni wega uke wone athuri a kanitha niguo uke maundu maku magirire ni undu wa gutungata Ngai, tuthie twi undu umwe. Maundu macio mangi ni uhoro wa ngwataniro ciitu, niguo tuhoere maundu macio mothe me hau mbere. Tukiambiriria na kagondo magathoma kwa Peter Thuo wa Igogo, ni kuria kwina uhoro wa gikuo. Nao aikaria Rwaka magathoma kwa Elida wa Jiro wa Jiko Elida wa Jiko kana wa Maina, na wa Maina aikaraga kwa wa Muderu, buroti cia wa Muderu. Kia Njogu nao aikaria kia Njogu muthenya ucio ni gugakorwo na mathiko itura ria Mathanja. Marikia mathiko ni magathie fellowship kuria kwa Munanao. Thutha wa mathiko aikaria kia Njogu munoti uguo, Ngai ni akamuhe wega wake murute mawira macio hamwe. Riu aikaria Gituamba nao magathoma kwa wa Mumbi kana kwa Rusia wa Githuma. Twacoka tukamenyithio nacio ngwataniro ciitu ciothe ni tugathoma kwa Peter Thuo wa Igogo, ni muthenya wa Jumatano. Peter Thuo wa Igogo ni itura ria Kagondo. Kimethia kiu kingi ni kuma kwi department ya Mothers Union. Atumia othe ni marorio matigwo thutha wa twarikia githomo niguo merute rwimbo ruria makaina. Muthenya wao ni undu ni ukuhiriirie, mutigwo mwirute rwimbo rwanyu. Nakio kiumia gia talent week kana gia taranda gikajia muthenya wa rucio, kwoguo ni murorio mugoka guku kanitha-ini atumia na muke mwihumbite uniform kwambiriria thaa 4. Atumia a Mothers Union uhoro wa uniform rucio kuma thaa 4, na mukiharirie ni undu wa kiumia kianyu. Ona ithuothe a Kristiano turirikane kiumia kia Mothers Union ni muthenya wa kiumia giki kimbere itu, tugagiuka twihariirie niguo tukamanyita ugeni. Tugithome kimenyithia cia kieha ni undu wa mathaa kwa haraka. Kia mbere ni turamenyithio uhoro wa gikuo gia Peter Thuo wa Igogo kiria kionekanire muthenya wa Jumatano thutha wa mutino wa barabara haria Dedro Junction. Arari mwana wa mutigaire Stephen Igogo wa Mweha na Penina wa Ruiro. Mahoya na macakaya marathie na mbere kwao ni Dedero hakuhi na Moya Primary School oro muthenya. Mathiko magakorwo kuria Red Hill Mathanja Farm muthenya wa Aramithi ya mweri 14 wa kanana kwambiria thaa 5 cia rucini. Tukimotwarire githomo kia macakaya udumwe na mahoya kwa mucii. Hari na kimenyithia kingi gia kieha nakio ni uhoro wa gikuo kia Stephen Munanao wa Njoroge. Arari muthuri wa mutigaire Mary Njoki. Mahoya udumwe na macakaya marathie na mbere gwake mucii guku Dedero opposite Reno Police Station. Na muthenya wa mathiko naguo turamenyithio no wa gatano kana Friday ya mweri 15 wa 8. Service ya mathiko igakorwo guku gwitu kanitha-ini uyu wa St Andrews kwambiria thaa 5. Tumenyithitio ni John wa Musho handu-ini ha family na committee iria cirabanga uhoro ucio. Ngai agiturathime na twike wega na tugie na kiumia kiega. Barikiweni. Athime turugame na iguru tuine kifungo kia kiugo gia Ngai gituraga tena tene. Kiugo kia Ngai, kiugo gia Ngai tafadhali.
kiugo Ngai gitũraga tawe na kĩhana tawe na nĩkĩo gĩtũmagĩrĩria gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe. Tũkwenda gũcokeria ngatho Ngai nĩ ũndũ ũrĩa ũkoretwo hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa mwaka wa mbere wa 2025 na tuonete guoko gwaku na hinya waku ũgĩtwarĩria na ũhoro wa tũthiĩ na mbere na ningĩ Ngai ũgatũririkania atĩ ũkoretwo wĩ mwĩhokeku. Ũratũririkania mweri ũcio wa mũgwanja kũgĩa kũhotha thĩinĩ wa wĩtĩkio na thĩinĩ wa wĩtĩkio ũcio Mwathani mweri wa kanana ũratũririkania nĩ ũhingũrĩte mĩrango. Ona rĩu Ngai tũririkana kiugo gĩaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ rĩu tũnganĩte thĩinĩ wa nyũmba ĩno nĩ ũndũ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Ngwenda kuwa mweke ũndũ mũgeithi na ngethi cia endwa Mwathani witũ Jesũ Kristo mũrĩega na ndĩ mwega nĩ ũndũ wa Mwathani ekarĩtie ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩro kĩa muoyo na agathiĩ akĩaga wega wake na ũtugi wake na akĩndirikanagia ũhoro wa kũmweterera tondũ nĩ aracoka. Tũguo ndoiga mweri ũcio ũrathire tũraithagia ũhoro wa wĩtĩkio na nĩ tuonaga wĩtĩkio ũkaga na ũhoro ũcio wa kũmenya kana kwĩriria maũndũ tũtonete na tũkamerĩgĩrĩra nĩ tũkamona na nĩ ũndũ wa kwĩhoka Ngai. Mweri ũyũ naguo tũroiga mĩrango nĩ mĩhingũre. Noguo mĩrango ĩhingũragwo nĩ Ngai na mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ona ũrĩkũ ũngĩũhinga. Na ithomo rĩa tũkoretwo rĩgĩtongoria nĩ kũguũrio icio ithatũ mũhari wa mũgwanja nginya 13 na nĩ tũĩ ciugo ici ciandĩkirwo kana cia maũndũ maya marĩ Johana ũrĩa waguũrĩirio nĩ Mwathani Jesũ gĩthima-inĩ kĩa Patimo na akĩandĩka marũa marĩa atũmirwo nĩ Jesũ na nĩ andĩkĩire makanitha mũgwanja. Ngĩthoma mũrango ũcio wa gatatũ marĩa mandĩkĩirwo marũa marĩa marĩ thĩinĩ wa Asia Minor na kwĩ makanitha mau mothe mũgwanja makanitha merĩ no matarĩ na ũndũ macukagĩrwo. Kanitha wa Philadelphia na wa Sardilia matiarĩ na ũndũ macukagĩrwo no makanitha mau mangĩ nĩ macukagwo nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte. No kanitha ũyũ kana mwandĩki ateithĩtio nĩ Jesũ Kristo andĩkagĩra kanitha ũyũ warĩ mũnini mũno na kanitha ũtarĩ na hinya no kanitha waigĩte wĩhokeku ũndũ kanitha warĩ no kirĩrĩria no kahota gũtoria ona wĩ kanitha mũnini ũgatoria maũndũ na nĩkĩo Jesũ akĩmandĩkagĩra maũndũ mau. Na wa mbere amandĩkagĩra kũmacokeria ngatho na kũmacokeria ngatho nĩ ũndũ wa wĩhokeku ũcio wao, kũmagathĩrĩria atĩ ona marĩ andũ matarĩ na hinya nĩ marũgamĩte wega na magetĩkia Jesũ na magakirĩrĩria maũndũ maritũ kwana maũndũ marĩ kuo maritũ na kwarĩ na mathomo ma maheni kana ma kũmacambia no akĩmaririkania atĩ ona mahana ũguo nĩ ũndũ wa wĩhokeku wao atĩ ũcio nĩ egũthiĩ kũmahingũrĩra mũrango tondũ tuothomire mũhari ũcio wa kanana. Ũndũ ũrĩa ũngĩ Jesũ oigĩte mandĩkĩrwo nĩ kanitha kanini ũguo ka Philadelphia nĩ kanitha karĩ na ũnyitanĩri brotherhood, kanitha warĩ na ũrũmwe wanyitanĩire maũndũ na nĩkĩo wetagwo Philadelphia tondũ nĩ kuga atĩ nĩ kanitha warĩ na wendo, andũ mendaine, andũ magwatanagĩra maũndũ mao. Nĩ amandĩkagĩra kũmomĩrĩria atĩ ona gwĩ kanitha mũnini ũguo ona kwĩ mathĩna maingĩ ũguo nĩ andũ mehokete gũthoma kiugo kĩa Ngai na makenda kũgwatĩria kiugo kĩa Ngai na makaigua atĩ kiugo kĩa Ngai kĩmarĩ nakĩo matingĩhota gwĩtĩkĩra kũhenio kana gũtunywo kana kwaga kũgoca Ngai na makĩigua nĩ kanitha weheanĩte na ũhoro wa injiri ya Mwathani ya ma. Na nĩkĩo makĩrwo atĩ nĩ mahingũrĩirwo mĩrango ya ũthii wa na mbere, ũthii wa na mbere wa gũtũma ona kanitha wao ũkũre na ũnenehe. Makaririkania atĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka Mwathani ũcio makĩreo kĩrĩgĩro atĩ nĩ marĩmenyagĩrĩrwo ona hĩndĩ ĩrĩa mena mathĩna. Makiririkania atĩ Ngai nĩ arĩmagitagĩra ona kũrĩ thũ ciao na nĩ ũndũ wa kwĩhoka kiugo kĩa Ngai.
Ngai akĩmaririkania arĩ magitagĩra na akĩmaririkania akamatua ituge cia kũrũgama thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, na akĩmaririkania atĩ thutha wa gũtũria maũndũ mothe mehokete Ngai nĩ makona muoyo wa tene na tene, na nĩ thĩinĩ wa kĩgongona kĩa Ngai kĩrĩa Ngai arũgamĩtie. Akĩmaririkania ũhoro ũcio wa wĩhokeku. Rĩu kanitha ũcio akaũririkania atĩ nĩ kanitha ũngĩeroreirwo na warũgamĩte wega gatagatĩ-inĩ ka mathĩna mau mothe, na akĩmaririkania rĩngĩ gũikara ũcio makĩhingũra magũthiĩ na mbere kũnyitanĩra me hamwe na wendani na ngwatanĩro gatagatĩ-inĩ, na ningĩ akĩmaririkania atĩ nĩ ekũmahingũra mĩrango ya kũmeka maũndũ manene. Na ũndũ ũmwe akĩmaririkania atĩ nĩwe wĩna cabi ĩrĩa ya Daudi. Cabi ĩyo ya Daudi kana Daudi ũngĩthoma thĩinĩ wa Isaiah 22 mũhari wa 20 yugĩte atĩ cabi icio nĩ ikaigwo ciande-inĩ cia Daudi. Kana Daudi ũcio nĩwe Jesu arathĩtwo agoke igũrũ rĩake, na Jesu ũcio akaheana authority thĩinĩ wa rĩa nĩ ũndũ wa cabi ĩyo ya Daudi. Kristo akahe andũ authority kana hinya wa kũrũgama na gũtoria maũndũ marĩa marĩ mbere yao. Mĩrango ĩyo yahingũrwo nĩ ũndũ wa ũhinya wa Kristo. Ngai akahonia mĩĩrĩ, akahonia maroho, agathondeka maũndũ ma andũ na andũ magatuĩka kũrathimwo. Mĩrango ĩyo yahingũrwo ĩkarehe kĩrathimo, ĩkarehe mũbango mwega, ĩkarehe kũhonia, ĩkarehe ũhonokio, ĩkarehe ona gũtũgĩrio na kwambarario. Na agacoka akoiga atĩ mũrango wothe ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhinga, na gũtiramakania mũrango ũrĩa Ngai ahingũrĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhinga. Na ciugo ici tondũ kanitha ũmũthĩ nĩguo ũrarĩrio maũndũ maya, Ngai agatũririkania mũrango ũrĩa ahingũrĩte. Ũrĩa wothe ũmwĩhokete ahũthĩra hinya wa Ngai ũcio, Ngai ũcio ena mũbango mwega, ta ũrĩa Jeremia gũtũririkania atĩ Ngai ena mũbango mwega witũ wa thutha. Na agatũririkania atĩrĩrĩ, mũrango wothe ũhingũrĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũhinga, gũtirĩ thũ ĩngĩ ũhinga, gũtirĩ system ona ĩrĩkũ ĩngĩhinga mũrango ũrĩa ũhingũrĩtwo nĩ Ngai. Na gũtirĩ kĩgiria kana kĩhingo na kĩmwe kĩa mũndũ wĩtĩkĩtie Ngai na wĩhokete Ngai na wetereire Ngai ũkahingĩrwo mũrango ũcio, nĩ ũndũ Ngai ũcio nĩwe ũhingũraga mĩrango ĩyo. Na agatũririkania atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo tũgũcokagia ngatho rĩ, ndatũmũririkania rwĩmbo rwainirwo nĩ ciana cia Isiraeli na Musa thutha wa Iria Itune. Hĩndĩ ĩrĩa moimire Misiri makora Iria Itune, ciana cia Isiraeli ikĩnegena mũno na ikĩkaĩra Musa ikĩmũnegenia, na Ngai akĩmũnĩkĩ kĩratũma mũrĩre. No Ngai nĩ ũndũ wa ciama ciake akĩtũma Musa igĩre rũthanju ma igũrũ gũkĩgĩa rũĩ. Na kuoguo rĩ, mũrango wa Ngai ũrĩa ahingũrĩte na irathimo cia Ngai itirĩ hitagakinyĩra. Atĩ ciana cia Isiraeli thutha wa Musa kũigĩra rũthanju ma igũrũ gũkĩgĩa na njĩra nyũmũ barabara, na ciana cia Isiraeli kĩringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, no ciana cia Misiri makĩng'aũranirio. Koguo mũrango makĩhingũrwo nĩ Ngai, magĩtiga gũteta, makĩona hinya wa Ngai tondũ Ngai nĩamerĩire nĩakamahe bũrũri wao. Na koguo mũrango wothe ũhingũrĩtwo nĩ Ngai gũtirĩ mũndũ ũngĩhinga. Ngoma no agerie na ndangĩhota. Taririkanai Petero rĩikirio korokoro-inĩ rĩrĩa andũ maikarĩte thĩ makĩhoya, ohetwo magũrũ na mĩnyororo, gũkĩhoywo, mũraika wa Ngai agĩũka akĩohora mĩnyororo, ũtheri ũkĩgĩa, Petero akiuma, mũrangĩri atekũmuona. Mũrango ũrĩkũ Ngai atangĩhingũra? Ona ohetwo na mĩnyororo, Ngai no ehore na akuohore, tondũ Ngai nĩwe ũhingũraga mĩrango. Petero akiuma mũhotani. Kũhingũrwo mĩrango nĩ Ngai arĩa mamwĩhokete gũtũmaga kũgĩa na mĩeke mĩingĩ na mĩaramu gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro witũ. Na nĩkĩo igĩire atĩrĩrĩ, I have set before you an open door. Nĩhingigĩte mũrango mũhingũre kũrĩ we. Mũrango ũcio wahingũrwo kũrĩ we nĩ Ngai, nĩ igũrũ rĩa kũmwĩtĩkia na kũmwĩhoka, ũgatuĩka wa gũtĩĩka, ũkaheo kĩmera kĩerũ, ũkaheo mĩeke ya gũtungata Ngai, ũkagĩa na kibali mbere ya Ngai, ũkagĩa na kũhingũrĩrwo mĩnyororo, breaking through, na kũhingũra ihingo ciothe iria ihingĩtwo
kuri aria metagirira mwathani, aria mehokaga mwathani, toria tukurika ni Isaya, aria metagirira mwathani ni mahinguragirwo, ni merohagirio hinya ati wetera mwathani murango wa Ngai wahingurwo, ugatwika mundu wa guteka, ukagia na kemera kieru, ukagia na mweke mweru, ukagia na kibali ona wira-ini kuria urutaga, ukagia na kibali ona wabici-ini uria ukoragwo, ukagia na kibali wa biashara-ini yaku. Ngai agakuhingura favor kuria utangiendeka ukendeka ni undu wa kuhingurwo murango ni Ngai. Taririkana Ayubu uria hokete Ngai, no Ngai shaitani akihoa rutha ahutie Ayubu, na Ayubu akihutio, no Ayubu akirugama, na indo ciake igithira, ciana ciake igithira, mwire wake ukirwara, no riri ona mutumia yake akimwira turume Ngai, no Ayubu akiumire kwa Ngai ndi njaga, ngacoka kwa Ngai ndi njaga, ritwa ria Ngai rirogocwo. Ayubu akicenjerio maundu make, akigia na maundu meru. Mirango ya hingurwo ni ukugia na maundu meru, gutiramakania morito maria mari kuo. Murango wothe uhinguritwo ni Ngai, gutiraririkana maundu maria mekuo, ni undu hinya wothe uheanagwo ni Ngai, agatuma utwike wa kuona maundu meru. Rimwe no igwo hinyerekete, no igwe utangitikirika, no igwe we munini, no Ngai ahingura murango gutire handu utangigera mwathani agocwo. Wihokeku waku noguo ukubatarana, uria ukwihokeka kuri Ngai na wihokekero maundu maria uhigeirwo, ucio niguo hinya waku wa gutuma murango waku uhingurwo. Murango waku ukuhingurwo ti undu woria wi munene, ti uria wina hinya, no ni undu uria uko winyihitie mbere-ini ya Ngai. Wenyihia mbere ya Ngai, wehoka Ngai, murango waku ni ukuhingurwo. Gutire ona umwe ungihota kuhinga murango ucio waku, gutire ona umwe ungihota kuhinga murango ucio waku. Ti thu ciaku, ti korwo ni hinya, ti kuigua guoya, ti kuona ta uikarire, no maundu mau mothe matingihota gukanja murango uria uhinguritwo ni Ngai, uria Ngai ambiriirie. Gutire mundu ungi uhinga, na koguo Ngai ucio hinguraga mirango, agatoe hinya wa gutonya, na kwaga gwetera kuga nitugwetera ihinda riria riagiriirwo kinyu, no murango ucio wahingurwo ni Ngai ni ihinda ria kuutonya. Paulo akiandika thiini wa Filipi 1:6 ati uria wambiriirie wira mwega thiini wakwa ni agoka kuurikia. Wira wothe uria wambiriirio ni Ngai, Ngai ucio ni agoka kuurikia, ithuĩ twatuĩka andu ehokeku. Rucio ngi gwitikira guthina Ngai, gwitikira gutonya murango ucio uhinguritwo na iguru ria witikio, ati haha ni ngugera tondu Ngai ena hinya, haha ni nguthie tondu Ngai ena hinya. Ibrahimu agitikia na agituika wa kurathimwo. Rekei tweherie nganja, no tuthie na mbere iguru ria kuhoya Ngai, uhoro wa kuumiriria, uhoro wa gwathika, na nigetha murango ucio muhingire tutikage kutonya. Tweherie guoya, nake Ngai ni eguturathima. Mirango ni miingi mihingure ta andu a Ngai, tuhingurirwo murango wa guthikwira andu aria angi uhoro uria mwega wa Ngai, merire tondu thamaki wa Ngai ni ukuhiriirie. Ni tuhingurirwo murango ni Ngai wa kurathimwo thiini wa mawira maria turutaga, thiini wa biashara citu. Ngai ni atuhinguriire murango, Ngai ni atuhinguriire murango wa gucokereria maundu maria maitu morite mothe. Ngai ni atuhinguriire murango ungi. Ngai atuhinguriire ni murango wa wohaniri mundu na mundu uria ungi, murango wa kuohanira kuri mundu utangi uga andu ungihota kumuona to ni agwikire undu, mundu wa kurakaririe, mundu oire kindu giaku, mundu igua andu ungihota kwenda kumuona okagira njira ingi. Ngai arakurikanio na riu ni undu wa gikuo kia Jesu Kristo hena murango wa wohaniri, na nowe gwitikira kuumiri na kweheria nganja na guthikwira mundu ucio ungi na guthondeka maundu maku nake, nigetha Ngai ucio akuohere na ohere ucio ungi. Murango uria ungi Ngai atuhinguriire ni wa gutwambararia,
wa gututua anene, akurathima mawira maitu, agutuhe utongoria. Mirango yo Ngai yothe ni atuhingurire, na riri murango uria Ngai ahingurite gutire mundu ona umwe ungiuhinga. Uria Ngai aigite mbere yaku we no kumenya atiriri ni uhoro wa gwitikira, ni uhoro wa gukira na guthie na mbere tore mwanake waninire indo ciake uria wahetwo ni ithe, ona ni arikiti kwaga mundu wa kumuteithia, akigia na witikio na agiukira agithikwira ithe, ni njihiti iguru na thi na ndiye ucoka gwitwo muruguo ringi. Ni ikinya ria witikio uthie ukone irathimo ciaku. Murango wahingurwo, tiga kurugama tondu murango ucio ni muhingure. Wethie na utonye na iguru ria witikio. Ndungihotekeka hatari gwitikia Mwathani Jesu uria kiambiriria kia witikio witu. Arotuhe wega wake, tuture tumwendete thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Muriu na Ngai Roho. Moigwa murango muhingure ni Mwathani, gutire mundu ungihota kuhinga. Naguo murango muhinge ni Mwathani, gutire mundu ungihota kuhingura. Ni rwimbo rweru nguina muthenya wa umuthi, ni mbere yaku mumbi wa thi na wa iguru. Ni unjikite maundu maingi na mega, ona manene otangihota gutariria. Thengio muno. Hau twakinya Ngai aroturathima. Riu tukurugama na iguru nigetha tuheane mihothi itu ya kwendera mihothi itu ya kwendera na aria mathiaga giathi kia Mwathani twiharirie guthi giathi kia Mwathani. Tuheo rwimbo nigetha tuheane mihothi itu ya kwendera na tukiharagia guthi giathi kia Mwathani. Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe kĩrĩa gĩothe twamuoya, twamũtegera na wendo. Nĩegũtũhe bũthi wa irio na mahiũ, twamũtegera na wendo. Mawĩra maitũ namo mone umithio, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Mĩrimũ itũ yothe nĩegũtũhonia, twamũtegera na wendo. Atwehererie mogwati mawĩra-inĩ, twamũtegera na wendo. Atũhe thayũ wa ngoro na wa mwĩrĩ, twamũtegera na wendo. Ngai witũ, Ngai nĩarĩtũrathimaga, rathime mawĩra maitũ, arathime mĩgũnda itũ, twamũtegera na wendo. Kĩrĩa
mwathani twarehe indo citũ tondũ nĩ tũkwendete, ti tondũ atĩ ndũrĩ, tondũ na ici mwathani nowe ũtũhete. Nĩ twagĩgũthaitha Ngai mwene hinya ũtuĩke wa gũciamũkĩra, nakĩo kĩrathimo gĩkorwo kĩrĩ gitũ. Ngai mwene hinya wothe ici nacio nĩ tũkwenda gũcitega moko-inĩ maku, nĩgetha ũtuĩke wa gũcitheria ona gũciĩka wega cigĩthiĩ wĩra-inĩ waku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Kristo Jesu nĩkĩo twahoya na twĩtĩkia. Amen. Tũrũgamĩte ũguo tũthiĩ na mbere na mahoya. Ngai tũhoere kanitha wothe wa Kristo twakorwo nĩ gwĩka gũkũ thĩ. Ngai mwene hinya wothe nawe ũtũraga tene tene, na ningĩ watũrutĩra mũtumo waku mũtheru kũhoera andũ othe na kũmathaithanĩra, ningĩ atĩ tũkũgathage na nĩ ũndũ wao. Twagũthaitha twĩnyihĩtie na ũndũ wa tha ciaku nyingĩ, ũigue mahoya maitũ marĩa tũkũhoya hĩndĩ ĩno, makĩria arĩa tũkũhoya nĩ ũndũ wa kanitha wa kũndũ guothe. Ũikarie na roho waku mũtheru, na ũikarie wĩrũmwe na ũiguaine, na makĩria kanitha witũ wa St. Andrews Ndenderũ. Ningĩ wĩtĩkĩre gũtũma atĩ nĩ ũndũ andũ arĩa othe moimbũraga rĩĩtwa rĩaku rĩamũre metĩkagie atĩ ũhoro waku nĩ mwamũre nama, na matũũre marĩ rũmwe na ningĩ mendaine magĩkũrũmagĩrĩra ithe witũ wa igũrũ. He wega waku wa bishop waitũ na andũ arĩa othe maroraga maroho ma andũ, nĩgetha monagia andũ ũhoro waku wa ma na ũrĩa wĩ muoyo na ũndũ wa mĩthire yao na ũrutani wao, na ũtũme maheanage thakramenti ciaku nyamũre na njĩra iria yagĩrĩire kũna. Twagũthaitha ũhonokie na ũgitĩre president witũ na minister ake na arĩa angĩ othe mahetwo wathani nĩwe, nĩguo macirage cira wagĩrĩire na wama matekũmeneria mũndũ, nĩgetha andũ arĩa othe mekaga waganu na maũndũ marĩa moru mahũrwo, na mĩtugo ya andũ arĩa agĩrĩru ĩrũmagĩrĩrwo na ĩtĩo, na maũndũ marĩa magĩrĩire matĩo. Ningĩ he andũ waku wega waku wa na igũrũ, na makĩria andũ aya monganĩte ha mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha maigue na metĩkie ũhoro waku mwega mwamũre na ngoro ciao ciĩnyihĩtie, magĩkũhoyaga wega, na ningĩ magũtungatagĩra na matukũ mao mothe marĩa megũtũra muoyo na njĩra ĩrĩa ya ũthingu na njĩra yagĩrĩire. Na ningĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa ũtugi waku mwega, ũhoreri na ũteithie andũ arĩa othe megũtangĩka mahinda maya mwathani, arĩa megũtangĩka nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte, ona arĩa Ngai marĩ na thĩna, ona arĩa mabataire, ona arĩa arwaru, ona arĩa maiguĩte ũũru ona ũrĩkũ makĩhũtũka muoyo ũtatũragwo mũno. Na ningĩ tũkũgatha rĩĩtwa rĩaku rĩamũre nĩ ũndũ wa ndungata ciaku ciothe iria ciumĩte muoyo na igwĩtĩkĩtie na igagwĩtigĩra. Twagũthaitha atĩ ũtũhe wega waku nĩgetha tũkũrũmagĩrĩre mĩthiĩre yao oro ũguo naguo, tũkagaĩra ũthamaki waku ũrĩa wa igũrũ na hamwe nao. Ĩtĩkĩra ũtue maũndũ maya ithe witũ nĩ ũndũ wa Jesu Kristo ũrĩa wiki mũtũthaithanĩri na mũtũteithia, Jesu Kristo tuge ameni. Na rĩu inyuĩ arĩa othe mũheraga mehia manyu na manatithio mwĩnakia na andũ arĩa angĩ, na ningĩ nĩ mwenda gũkira, nĩ mwenda gũthira mĩthiĩre mĩerũ mũkĩrũmagĩra maathani ma Ngai, mũthiĩ na njĩra ciake theru gwata hĩndĩ ĩno. Rĩu kwĩrĩrie mwĩhokete Ngai na mũiyũkie thakramenti ĩno theru ya kũmũhoreria, na rĩu mumbũrĩre Ngai mehia manyu mothe mwĩnyihĩtie mũtirĩtie ndu na ũhoreri. Rekei tũhoe twĩ hamwe tũkiuga: Ngai mwene hinya wothe, ithe wa mwathani witũ Jesu Kristo, mũmbi wa indo ciothe yothe, nĩ tũkumbũra tũkũrĩte mehia maitũ maingĩ marĩa tũkwĩtagĩrĩ we Ngai wa ũnene mũno, mahinda maingĩ rĩrĩa tũgwĩciria na tũkwana na tũgwĩka maũndũ maitũ, twĩgĩragĩra marakara maku na tũgatũma ũtũiywo nĩ ũndũ wa maũndũ wa macio. Tũgũthaitha ũtũhere na ma na ũtũme, tũgũthaitha ũtũhere kĩeha gitũ, mũrigo wa maũndũ ũngĩritũka nĩ ũndũ wa kũritũha, tũiguĩre tha ithe itũ nĩ tha mũno, kĩrĩa maũndũ macio mothe mathirĩte nĩ ũndũ wa Mwathani Jesu Kristo mũrũguo,
awitikira gutumate gwata hindi ino tugutungatagira tugekana mithire ngi mieru igetha ritwa rĩa kurikio na rikumio ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ngai mwene hinya wothe ritho witu wa iguru na wewe ni undu wa tha ciake nyingi ati arĩa othe mahera mehia mao na merekerwo kwa mamwĩhokete magakirwo mehia mao. Ngai ucio aromũiguĩra tha aromũkira amweheria mehia manyu mothe aromũmĩrĩria aromũhe hinya wothe wa maũndũ mega mega ningĩ aromũkinyia muoyo ũtagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Ihoya rĩa kwĩnyihia tũtingĩeta karatathi 81 tũtingĩeta ukire metha-inĩ yaku mwathani nĩ ũtha tukioga maũndũ maitũ magĩrĩire no makento katha ciaku nyingĩ itangĩgereka ona itũkiage nĩ kuoya twenye mũhuro wa metha yaku no nĩwe mwathani witũ tũiguĩre tha we nowe mũhoko witũ nĩ ũndũ ũcio etekera gũtũma atĩ mwathani tũihũrwo nĩ wega waku na rĩu tũre mũhũro wa mũrũguo Jesu Kristo mũrũguo na tũnyue thakame yake ũtukũngĩagĩrĩra nĩgetha mĩĩrĩ itũ ĩtio nĩ mehia thĩinĩ mwĩrĩ wake na ningĩ mara maitũ mathambie thakame yake na bata mũno ona ningĩ atũme tũitho wake mĩna mĩndĩ ona ake atũre thĩinĩ witũ o taguo ũtukũ ũrĩa kunyanĩirwo nĩguo thĩinio nĩ thũ ciake na thutha wa
Sanya Jesu kusiamono neonyendete na wendo waku Kaitokera inigire mondo mwenya eithagia ndigage kwĩhia nduĩke o tawe ndigage kwĩhia nduĩke o tawe irio cia ngoro-inĩ
njĩra tene njega gũkĩra cia thĩ, nĩcio njega gũkĩra cia thĩ. Rekei tũnyitane ihũa rĩa Mwathani. Ithe witũ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku rĩamũrwo, ũthamaki waku ũke, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ, ũtũhe mũthĩ cia ũtũigana, na Ngai ũtũhere mehia maitũ, tũtũhere matwĩhagia. Ndũgatũe magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, ithuĩ ndungata ciaku ciĩnyihĩtie, twagũthaitha mũno wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ, wĩtĩkĩre igongona rĩa gũkũgoca na gũgũgatha nĩ ũndũ wa tha ciaku ihana tha cia mũciari. Nĩ twagũthaitha twĩnyihĩtie nĩ ũndũ wa maũndũ magĩrĩire, na ningĩ nĩ ũndũ wa gĩkuũ kĩa mũrũguo Jesũ Kristo, ningĩ nĩ ũndũ wa kwĩhoka thakame yake ithuĩ ena kanitha waku wothe, tuoherwo mehia maitũ mothe, ningĩ tuone maũndũ marĩa mangĩ mothe moneka nĩ ũndũ wa kũnyarũrwo wake. Ningĩ rĩu haha nĩ tweigĩre harĩ we ithuĩ Mwathani, ithuĩ ene na mĩĩrĩ itũ na mĩoyo itũ, nĩgetha tuĩke igongona itheru na igongona rĩmwe kũrĩ we. Twagũthaitha twĩnyihĩtie atĩ twaiyũkia ngwatanĩro na ũtheru, tũiyũrwo mũno nĩ wega waku na kĩrathimo gĩaku kĩa igũrũ. Ningĩ tondũ wa mehia maitũ maingĩ tũtiage kũrutĩra igongona rĩrĩkũ, no twagũthaitha wĩtĩkĩre ũtungata ũyũ witũ na wĩra ũyũ witũ. Ningĩ twagũthaitha ndũkae gũtara maũndũ maitũ magĩrĩire, no makĩria ũtũhere mehia maitũ nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ, na tondũ wake hamwe na Roho Mũtheru wa ithe witũ mwene hinya wothe, ũrogocwo na ũrekĩrwo hingo ciothe tena tene. Amen. Tũrũgame na igũrũ tuge ciugo cia ũgoci. Twĩ hamwe. Kũgocwo kũrogĩa kũrĩ Ngai igũrũ, na kuothe kũgĩe na thayũ, na andũ maiguane. Tũgũkũgoca, ningĩ tũgũkũgatha, tũgũturĩria andu, nĩ tũgũkumia, nĩ tũkwĩra thanda nĩ ũndũ wa mũnene. We Mwathani Ngai mũthamaki wa igũrũ, Ngai mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesũ Kristo mwana wa Cirũ wa mũmwe, we Mwathani Ngai gatũrũmĩka, Ngai mũrũ wa ithe witũ, weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha, weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno tũiguĩre tha, weheragia mehia ma andũ a thĩ ĩno ĩtĩkĩra ihũa ritũ, ũikarie guoko-inĩ kũrwo kwa Ngai ithe witũ iguĩre tha, nĩ ũndũ nowe mũtheru, we nowe Mwathani witũ wiki, we Kristo hamwe na Roho Mũtheru ũrĩ igũrũ mũno ũnene-inĩ wa Ngai ithe witũ. Amen. Ndingĩhota gũgũcokeria wega waku Mwathani, no nĩ ndakũhoya ũtũmage ngwende mũno na ngũiguage. Tũhoe. Nĩ wega Mwathani tondũ nĩ ũkoretwo na ithuĩ kuma rĩrĩa twanjĩrĩirie service ĩno, nĩ ũtũrĩithĩtie through maũndũ maingĩ, kũina, kũgoca, gũkumia rĩĩtwa rĩaku, ona kwĩitũrũra kũrĩ we. Ningĩ Mwathani ũgacoka ũgatũrĩithia na kiugo gĩaku, ũgĩtũririkanagia atĩ nĩ ũhingũrĩte mĩrango na wĩra witũ no kũingĩra Mwathani, nĩgetha twamũkĩre irathimo ciaku. Twarana na ithuĩ Mwathani, no tũteithie maũndũ-inĩ mothe. Na rĩu ũhoreri wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenyeka, ũrĩa ũtariĩ, ũroikaria ngoro cianyu ona gwĩciria kwanyu nakuo, nĩgetha mũtũũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete, onake mũrũ wake Jesũ Kristo Mwathani witũ. Ningĩ kĩrathimo kĩa Ngai mwene hinya wothe, gĩa ithe witũ na kĩa mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrogĩa na inyuĩ rĩu na kĩrotũrania na inyuĩ kuma rĩu nginyagia tene na tene. Amen. Ajĩrĩire irathimo nyingĩ, ndĩhokaga na ũhoreri mũkagocithie Ngai wanyu, mwathĩkĩre Ngai wanyu, nake Ngai nĩ ahingũrĩte mũrango, na mwamwathĩkĩra maũndũ manene megwĩkĩka, mũgocage Ngai ũcio. Tweherie guoya ũrĩa Ngai ahingũrĩte, gũtirĩ mũndũ ona ũmwe ũngĩũhinga, ithuĩ no kũmwĩhoka. Mwathani akĩmũrathime, mũgĩe na kiumia kĩega, tũririkane bamĩrĩ icio cikuĩrĩirwo, tũmanyitane hamwe na mahoya, na arĩa angĩ arwaru ona tũmaririkane, tũmaige moko-inĩ ma Ngai, na twĩtĩkĩre kũgĩa na wendo mũingĩ. Toguo kanitha wa Filadehia warĩ na wendo mũingĩ, na ũkĩgathĩrio ona ũtarĩ na hinya, ũkĩrwo
Ngai nĩ amahingũrire mũrango ona ithuĩ noguo Ngai atwĩgĩkĩire. Tũheo rwĩmbo rwa kuuma mũgĩe na kiumia kĩega. Ba 273 andũ a mũthamaki. Andũ a mũthamaki inaga